Ma gũtirĩ mũndũ wĩ kĩ tuma o ũguo tu o gũthiĩ gũthikĩrĩria na kwaria na andũ a Gĩkũyũ. Ũmũthĩ twainũka tũrĩ andũ na twarigwo bũrũri ũrĩa tũraikara nĩ bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ. Kuma rũcinĩ rĩrĩa tũrutirie kũbanga wĩra na twathiĩ wega mũcabara mwega, twatongoria nĩ andũ a nduthi, twatongoria nĩ andũ a Gĩkũyũ na twahota gũkinya nginya Gĩkũyũ. No o tũgĩthiĩ harĩa mũcemanio ũrakinya, hau nĩho iguoya icio cianjia gũtũra. Nyambe njĩre pole Kalonzo Musyoka tondũ nĩwe ngari yake yahũrwo rithathi. No njokerie Ngai ngatho tondũ rithathi ĩyo yahũra o kũgũrũ peke yake. Rithathi ĩyo ĩngĩ yahũra ngari ya aspirant wa Ruiru Sami Onyango. Ũyũ ũngĩ uma mbere nĩ Damaris ũyũ ũrona na yake nĩ yahota kũhũrwo rithathi ithatũ. Nĩ ũgũthiĩ wĩrorere hau. Niĩ ndirĩ ndona ũguo ndona ũmũthĩ, atĩ nĩ gũkoma ũrakomio gĩtĩ-inĩ tondũ mũndũ ũcio rithathi yake ĩkũĩmĩte gĩcicio-inĩ harĩa ndĩ na ya twahota gũkorwo twahĩtũka ainamĩrĩra yaikio ya Kalonzo yakorwo ĩ mbere yaringwo kũgũrũ gwa thutha, na ũguo nĩguo tuona. No nĩ ngwenda njĩre Rigathĩ wa Gachagua, wa mbere twainũka tũrĩ akenu tondũ you are really a general na ndũnetigĩra, na kĩrĩa gĩkorwo gĩatũma tũkene nĩ atĩ finally nĩ wakinya Kikuyu. Tiga acio marathwo, acio magurara, ndereba witũ wa rori nĩ agurara, no gũtirĩ thakame ya mũndũ wakua twatiga ĩkuo. Noguo noguo tũrahoyaga Ngai gũtigaitĩke thakame, andũ matigakue, no nĩ twatigĩrĩra general nĩ arĩkia gũkinya. Niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, why you mũrafight na mũrafight na kĩrĩndĩ nĩkĩ? Mũrahũra andũ matarĩ kĩndũ nĩkĩ? Mũratũherithia nĩkĩ? Why are you fighting us? Tulienda Gatundu North, tumeacha Kururia akifanya kazi yake comfortably, anaendelea na kazi yake. We went to Juja, tuliacha Mheshimiwa Koimburi akifanya kazi yake comfortably. Tulikuwa Gatundu South, tumemaliza kila pahali. Kwa nini hii upuzi ifanyike? Niki kiragiria mureke turikie mucemanio we ukiroke o rucio gukenera andu aku? Kwa nini watu wa Kikuyu wapigwe for nothing? Ati matikaririo kai kanua karia gekaga atia? Tutiri akenu, no nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno ũmũthĩ, and we have really played mahoya ma andũ aitũ arĩa me mĩciĩ. Tũcokerie ngatho mahoya ma hunjia, mahoya ma andũ othe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wate muoyo wake. Na Kalonzo Musyoka rĩmwe nĩ ekũrigagwo kaĩ twĩ thĩ ya mũthemba ũrĩkũ.